Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ. Ku Nairobi kana ku Aguko ithaka-inĩ. Okay. Na rĩu kũu nĩkuo gwake. Yende kũu ndatigirwo mũciĩ Man Nyari. Kũu gakoe na hau hakũrũria. Alo kuo ndĩ. Reke tuge no arĩgĩũka. Gũkorwo. Gakĩrĩ gwake. Rĩu reke tũtigane na ithe wa Wawerũ. Rĩu ona ndionaga magĩcugurika ũhoro wa mwana ũyũ wakwa kana kĩrĩu ndona. We ndũkamake. Nĩ wega njũke. Rĩu tondũ inyuĩ mũrĩ aciari rĩ, ndĩra wareria Wawerũ. Ũmwe wa Wawerũ nĩ ni mamu wanyu Salume wa Njirũ na ndĩ gũkũ. Aikoni ũranjigua wĩre gwa Kameme. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ Wawerũ harĩa arĩ atwererie ta mwarĩrie. Peter Wawerũ nĩ niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ gwa Kameme FM ngĩũka gũgũcaria tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wahaijakirwo haha tũtirĩ twacoka kũigua ũhoro waku ona ndũrĩ rĩngĩ akorwo ũkĩrĩ ho ndũrĩ wacaria thimũ tũhũrĩre kana ũgeri gũtũcaria ũka no tũtũire tũgwetereire ithuothe andũ othe marĩ okuo brother ciaku ona sister yaku arĩ oho no twende gũkuona ũgĩcoke mũciĩ. Mũrogwetwo Peter Wawerũ no nyende angĩkorwo nĩ ũratũigua wĩyumĩrie na angĩkorwo andũ moire Wawerũ nĩ mangĩ no twende mangĩ. Anyway, rekereria mwana ũcio nyine haha na atũraga naruo. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ wakũ affectire mũno. Nginya wĩra ũkĩrema. Nginya wĩra ũkĩrema. Warutaga wĩra ũrĩkũ mbere? Ngoragwo na cukuru na hau na gũkagĩa criticism nyingĩ itũũra-inĩ. Ũkerwo atĩa? Nĩ wendirie mwana? Ĩni ngonagwo ta thoma kĩa ngoma. Tondũ nĩ wagũraga kuo ta gaka? Na no ndĩrageri kwĩyũmia. Tondũ rĩu nona no nginya ingĩyũmia tondũ ndĩna ciana ingĩ. Nĩ kwenda kwarĩria andũ acio baragio ũguo bua. Nĩ maragia ũru na kwaria. Mũno. No nyende gũkwarĩria we na angĩkorwo mũitũra-inĩ rĩu rĩa Gakoe na ta o rĩu tondũ aciari iria mokaga haha ndeto ikoragwo ci cia mũthemba ũcio. Andũ nĩ moraga makora na magũrũ. Na rĩu mũrakenda mũciari eite kana agĩkĩre nguo cia makonia nĩguo mũgĩtua atĩ rĩu mwana nĩ akĩũrire. Andũ nĩ moraga. The best thing you can do nĩ kũhoera mũtumia ũyũ no korwo ndũrĩ na ũndũ wa bata ũrenda kwaria ũkire tondũ nawe wĩ mũciari na kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩaya gũgakorwo gĩgĩkũhanĩkĩra onawe nĩguo onawe ũgĩtwĩre mendagio mbia cigana. Atiguo nyina Wawerũ rĩu ndĩrenda ũmĩcoke mwena ũrĩa mbica nĩ gũkĩte nayo. Aya mbica ĩyo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Facebook na nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũcoka ningĩ ĩkĩrwo ningĩ mũtambo-inĩ wa Kameme TV nĩguo tũthiĩ rĩu ona mbere rĩu kumĩra harĩa nyina wa Wawerũ nĩguo acio angĩ nao tũmathece njanjo na wĩyũmie na reke ngĩkwĩre nona kwĩyũmia kũu ũreyũmia nginya makoiga atĩ anga nĩ wathomire kĩngoma wĩyũmie. Andũ mendaga mũndũ akue. Andũ mendaga mũndũ athĩne. Mere we ndũrathĩna. Githĩ tiguo? Na Ngai no akarehe Wawerũ. Alright. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma associate success na ngoma. Na andũ mambaga kũhoya Ngai, makahoya Ngai, Ngai acokia ihoya, makoiga ningĩ nĩ ngoma. Kamwendaga atĩa? Alright. Ndenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Asante sana nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twarahũkire nginya thaa ici. Rĩu we tũtũranĩre hamwe nawe. Asante sana na no ngwĩre ngũhe onyo angĩkorwo ndũrĩ ũndũ wa bata ũngĩaria igũrũ rĩgiĩ thĩna ũrĩa mũndũ onete kaba ũkire nĩ tondũ we muoyo na anything can happen. Rĩu rĩ ndũkĩreke nawe kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda we gĩkũ happen nĩ mbia. Ya gũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number ĩyo nĩyo 884483 884483 account nĩ mũkũnyandĩkĩra order mwake 884483
4483 account name Ndemo wa K amount wikira igana rimwe mundu ogwitwo Thomas wa Petanzo na yoraiga wi chonjo na wi thiini wa mutambo wa Kameme. Asante sana. Mundu ogwitwo Kenyambe thome andu aria mena kindu gigwitwo bonus cia ciringi ngiri ingi nengi 70,000. mundu ogwitwo Jacqueline Ndongo, mundu ogwitwo Rafael Kimani, mundu ogwitwo Penina Kagotho na mundu ogwitwo Robert Gakofo. Congratulations on mundu ciringi ngiri 70. Na yoro gwika ni kuingira thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 884483. Maito we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Wakwa ti muru. Karibu sana guku kwa Njanjo. Ni ndakena. Na we smart muno ni ukwiritwo uguo? Asa ndikwiritwo. Kana nduri rona na andu agukwira? Ndire ndona mundu kunjira ni utukiri utuku. Ndukireke njira mundu mwakwira musadu kimwira smart. Asante. Okire smart few na kemugathi. Asante. Ni tumona mutumia uma haha. Na onake ariona mathina tamacio makurehete. No riu andu ni maragia uru makoiga ati Ngai nita kwendiendirie mwana anga andu anga wagithomo kia ngoma tondu mendaga mundu riu kwahaneka undu tocio ri ugikue kana ukithinekane ndio ni ati andu mendaga riu ri andu mendaga guthekerera guthekerera mundu handu hago akuhoere ni undu wa thina uria wina guo ri akambiriria kugemia maundu mangi na ni araririkana ati ru itara ruthekaga riko no ninge Ngai uyu witu ni ugaga ikaga maundu mothe kia wega kuri andu aria mamwendete. Amen. Ni ni wangani ni tondu witikio waku riu tanjira twambiriria haku maritwa utagwo njitagwo Jennifer Wangari Njuguna. Jennifer Wangari Njuguna. All right. Haya tuthii kinya riu ringi kuma Kangema Gacharaigu. Kangema Gacharaigu ni kwa itura riakwa. Ne Kangema kuria kwari kwa Micuki. One kwa Micuki. Kuria kwara gwo gwiciara reka kwa Miting'o. One muthungu cietagwo atia? Waitina. All right. Wa sono waigwetho muthungu ucio retagwo etagwo Waitina. No riu etagwo Whitna na githungu andu makiremwo ni kuga Whitna. Okay. Riu no urite riu nie ri ni mwana wakwa wa gatatu egwitwo etagwo Jeremia Baria. Baria. Riu Baria ri orire 2010 agiharuruka mwena wa Namanga agigithie wira tandu ari angi guciarwo ni wari uciarwo ni wa 1979. All right. Aya mundu wa TV ni gwenda ndore kana ni unyitire paybill number ni turahuthira niyo 884483. Paybill number turahuthira niyo 884483. Paybill number 884483. Account name Ndemo wa K amount ikirega na rimwe mehikage na ihenya. All right. Riu ri ni mundu gwitwo Baria agigithie ni wajira ni waguciarwo 1979. Koguo ucio ni mundu wina miaka o yake 40 kindu. Riu ri mwanake uyu ri agigithie na ndari acoka ni ari na thimu. Ni ari na thimu ni atuhuragira miaka iyo ingi mbere no kuma 2010 ndacokire kuhurira mundu gutire mundu ari acoka kwariria agikira na manga athia gwika ate ni wa marori ka ni kiekaga na manga ri ahanite tari kurura Nairobi agithia kiambiriria gutaha mai ataha mai ri agicoka agithie gucina makara athi gucina makara kumania hau tukimwaga Nairobi ekura niki kayari na nguri ekiti oguo oete muiritu wa thukuru akamuhikia ri muiritu ucio wa thukuru ri agicario ni aciari yake riu nake akiona ore amuhikeirie ku Nairobi oni uradia muonete
na hau hari okaundu gacokete guthie Ĩ. riu ciana ri no ciana ni Ngai ni kirathimite andu na irio Ĩ. mwana akaneneha Ĩ. na ni kiana Ĩ. no akagia kiuga kine Kinene. riu akiumaga roro guo aroneka tari mundu mugi Ĩ. ta riu he mwanake wiho Ĩ. ohithirio Ĩ. akiohwo Ĩ. ni tondu wa muiritu o wa thukuru o mwanake wa nduthi na ni ngwenda kwaria na kia nduthi Ĩ. tondu hau hena ugwati Ĩ. riu ni ohirwo miaka mingi we gucia kiumaga kure mundu mukuru Hihi. riu ndikiui Riu ucio riu mwanake waku akemenya guku ni gwatho nä gwathuka akä githi na manga Ĩ. athia na athaha maä rä nä ahå rä ire thimå he må ndå makä hå ranagä ra na thimå akä hå rä ra akä njä ra egå taha maä rä u nani rä ngä må rä atä rä rä u rä nä kå må ria ndamå ria wä kaga atä nä maä ndaga ä na rä u nä thigå kå andå acio nä mainå kä te ngä må ria tigiti ya kå u nä mbeca cigana akä njä ra nä 900 ngä må tå mä ra 1000 mwanake wakwa ndokire rä u å guo rä u kumania hau o itherå-inä rä u o itherå-inä rä u rä u må ndå gwätwo Jeremia Mbaria kuma kå rä a na manga itå ra rä a na manga angä korwo nä må ranjigua nä må ndå gwätwo Jeremia Mbaria nä mä aka oro mä ingä from 2010 na no kaå ndå karä oro kanini no horo å cio nä wathirire o no cio ahikä tie wa thukuru rä u å cio nä njå ena ihä nene må no nä arigithathä te na må irä ona matiaciarä te ona mataikarire we rä u må ndå gwätwo Jeremia Mbaria coka na må ciä twambä rä rie rä u maå ndå mangä merå mamu wanyue gå kå na kwendete må no na nä kä o arokire gå kå kuma oka ngä ma we coka na må ciä ina wa må ndå gwätwo Jeremia tarä ria Jeremia å mwä re kahä gakwa niä ndä gå kå coka na må ciä thä inä wa rä twa rä a Jesu Mbaria ndä gå kå kagwa Kameme ngä gå caria coka na muciĩ mwana wakwa nĩ ngwendete na nĩ njuaga kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendanĩte nawe na warĩ mwana mwathaki coka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ amen rĩu ithe nĩ akuire rĩ thutha wa mwana ũyũ kũra mwana ũyũ kũra ona brother yake nĩ brother ĩrĩa marũmanĩrĩire rĩ nake nĩ ahurũkire we Mbaria maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũciĩ nĩ maingĩ mũno ta coka na mũciĩ ũhoro ũcio tũtikũwenda kũwĩigua rĩngĩ coka na mũciĩ eitaga Gĩkũyũ ta coka na mũciĩ ena kũu na manga kũrĩa na manga itũra rĩa na manga mũndũ gwĩtwo Jeremia Mbaria ko nĩ mũĩ mũndũ wĩtaga Gĩkũyũ kwao nĩ Mũrang'a ta mwĩre mamu wao nĩ aramũcaria na ngũri nĩ yathirire gũtirĩ na ũru coka na mũciĩ ndũkĩmũmicĩte mũno rĩu rauga atĩa kũigua kĩeha tondũ nĩũĩ kaba ũcio thikĩte ũkamenya ũkahinga chapter no rĩu ndũĩ athire kũ aĩkaga atĩa ũtũraga na maithori ndũraga na maithori na kĩhahũko tũbũri twakwa twĩrĩga gũciara tũkamaga gĩciara thenge na karĩa kangĩ gagĩciara harika ũkwa gũtua kamwe mũndũ gwĩtwo Mbaria kau ĩwo thenge ngiuga Mbaria ngĩgacoka nĩ ngathĩnja gaka kangĩ nako ngiuga nĩ ngahotha kanitha rĩu ciĩ hau kana nĩ wacirĩire igĩneneha igĩkũra ũkĩona nĩ ikorire mũno icirĩ ĩno yaciarĩte harika rĩ ĩgĩciara mahatha ndaumanirie gũthĩnja thenge nao harika ngĩhotha kanitha wagĩkire wega rĩu maũndũ macio tondũ we nĩ wekire pati yaku rĩ ndekire pati yaku nĩ ndĩmũthaithanĩire tũtieterere Ngai we guoko gwaku na igũrũ kũrĩo ĩra Ngai ndehera Mbaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ndehere Mbaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen twarĩkia mũthoni tareke nyina wa Mbaria rĩu ahĩtũke na rĩu we ndĩrenda ũikare wĩiyũrĩtie ũguo ũgakena ũgaikara wĩiyũrĩtie thank you Ngai akũrathime nawe ndũgetĩkĩre gũkua na ihenya nĩ ũgũtũra muoyo rĩu wĩna ta mĩaka ta igana ũguo 68 69 rĩu ũgakĩhũra igana rĩa kĩndũ na wĩna hinya ĩni yes of course ũguo nĩguo kũhana na ũcoke ũthiĩ ũnjĩre the next patient ũmwĩre next ũmwĩke na kĩara ũguo oke na gũkũ alright ũcio nĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo Jeremia Mbaria kana Gĩkũyũ orire mwaka wa 2010 na harĩ na gathĩna oro kanini karĩ kĩama kĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu wa thukuru
gukiona kaguko ni gukugia ngori riu akikiura baria kana gikuyu wathire kuria kurugo gwitwo na manga wecoka mucii ni wetereirwo ni mami wanyu please. Aya riu we nawe ndenda we wike nawe ni njuyu ukoretwo ugithana na mbia ugaciira mbia ni ndingoragwo mwena uyu nginya ugacia address riu ndenda we wibangage na ihenya thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 884483 ndenda we thimu yaku thie hare halipa na M-Pesa paybill number 884483 account name WK amount wikira igana rimwe twetereire mundu ucio ungi ingira maitu musoni ukumuthondekera microphone tondu nyina wa baria ni akorwo amitindika rio ikarite ohoro haria ucio ni nyina wa baria wathie na angeithanirie kuria kangima kundu gugitwo Gacharaigo. All right, thank you. Mundu ogwitwo Purity Duta onayo wiki ati ono wamukira ciringi 70 mundu ogwitwo Penina wa Njohi onawe na ciringi ciaku ngiri 70 mundu ogwitwo Andrew Kimani onawe na ciringi ciaku ngiri 70 igira thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 884483 884483 account name WK amount igana rimwe. Maito we mwega my sister uhoro waku ni mwega yes riu ri we witagwo my sister Gitagwo Hana wa Boy Kimani Hana wa Boy Kimani wa Boy Kimani kuma kuria Oro Karau Oro Karau no urite ni mwiritu wakwa witagwo Grace wa Boy no no wa guciarwo ri wa Boy no wa guciarwo 1990 mundu wa 1990 ri nginya thaa ici ena miaka hathi 34 niguo ni waku wa mbere aca tuwe wakwa wa mbere no orire 203 koguo ari na kindu miaka 13 203 athomagira ku athomire nginya standard 3 gikirema agithie Mombatha gwa kazini ya magithie na kazini yake Mombatha mathire kimutwaria mutumia wetagwo mama Nyambura amuroragira twana riu kuma hau kazini yake acoka Kinari ri twaikara Kinari tene karau ni guthama acoka oka na guku Kinari ri kazini yake ri akimutigana ku amutigana ku ndaigana gucoka ringi Mombatha nginya umuthi uyu hende aguti warajira orire 203 ni ari na thimu aca ndari mundu gwitwo mso 203 thimu ni ciokite na hende wari twitagwo tutururu gutiari thimu cia touch thimu cia touch irokire miaka-ini ino ya 2009 to 2010 uguo niguo ciambirie guka na tukirio ona cio na gaturu nako no gagitũire rĩu koguo mũndũ gwĩtwo Grace wa Boy nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩonekana na gũtirĩ mũndũ ndũrĩ waigua riboti yake ona rĩkũ 204 rĩ he mwanake watwaraga nyeni kũu Kongoya wetagwo Gĩtaũ nĩ atwĩrĩte nĩ ona makĩaria na andũ na kũu na akĩmwĩra nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ mamu wanyu ũinũke ngũgeithie na ũmũne kĩndũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo anga nĩeciririe nĩ aracario ndacokire kuonekana rĩngĩ nĩaneanire kĩndũ aca all right na rĩu njũria kĩũria rĩ nĩkĩ etigagĩra gũthiĩ wĩra atakwĩrĩte kana aca ndetigagĩra tondũ niĩ ona nini ndamumagaragia agathiĩ soko mjinga akahaica ngari agathiĩ Nairobi rĩu rĩ baba aweho nĩ mũnyitanĩire ũhoro wa kũmwetha nĩ tũnyitanĩire biũ all right ndenda nyambe ngũnengere kanya warĩrie baba wa warĩrie mũndũ gwĩtwo wa Boy ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega ngĩarĩria mwana wakwa na ndenda we introduce niĩ ta Hana wa Boy Kimani niĩ ndĩragwetha Grace mwarĩrie tondũ nĩ araigua niĩ ta Hana wa Boy Kimani
ndĩ ta mũciari waku ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngĩenda ũcoke mũciĩ nĩ tondũ nĩ twakwendete. Mũrũgwĩtwo Grace Wambui aĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ. Rĩa mũico wonekete thoko ya Kongowea na wathiĩte o mĩaka ĩyo ya tene. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wanenehire na ũgĩtuĩka mũtumia. Rĩu rĩ ndũgĩcoka na mũciĩ mamu wanyu magĩcokwo nĩ thayũ na baba wanyu. Wambui, Grace Wambui kuma kũrĩa Mombasa Kongowea, na ndĩrerirwo kwĩna andũ aingĩ mũno morĩire kũu meirie yo, na nĩ ndĩrĩ ikũrũka oro hĩndĩ ĩmwe kũrĩa Kongowea tũkĩrore nĩ atĩa. Nyina Wambui wenda gũkũmĩria ngwĩre atĩrĩrĩ maũcio mũndũ wathiĩ atangĩhota gwĩka rĩ Ngai nĩ ekaga. Nĩguo. Koguo ũthiĩ na thayũ ũkĩmenyaga atĩ mwaka ũyũ nĩguo mũrorana na Wambui waku muoyo. Ĩni. Amen. Thank you. Na Ngai akũrathime nĩ ũkuona nĩ mũthoni harĩ ũkumĩra. Asante. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street mũciĩ wa Nairobi. Arĩ niĩ mũtabania Dr. Man Nyari. Ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma Njogua wa Cira ũthomerwo mohoro. Na rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩoro kĩa mbeca nĩ ũkuma na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri magana mana, na rĩu ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 884483 884483 account name Ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe. Ngĩrora thaa yakwa ngona nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 Kenya East Africa. Tũthomerwo mohoro nĩ Njogua wa Cira. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts in Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen. Wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Twamwire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Hihi nĩ wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water